Rafael Gatabaki. Yes. He has threatened upon receiving enough funds niaguthama itura. Athamire ku mukogondo. Wakari makagwa. Augete kira kigireti athame itura riu ne mbia no haria kuya mwigari urira wa mundu tigane wagi. Yes, goku mukanyana na munyo no mutinyoni no muhiteirie itura according to his perception ni itura riri yothe muno aria mari ashirika akanitha kuria tungataga. Yes, Gatabaki ri ni ametagwo riri translators. New translators now makire ikiro kuri aria professional nuri onaga kwina heads of state summit, the G8 summit, the OAU, kwi the francophone countries that maragia French, kuri maragia Spanish, kuri ruithu twaragia githungu. Riu matihotana riu matiguanaga riu mekira tu headphone kwi mundu riu utranslator oria kure na ruthiomi ruria marataukwo. Yes, riu acio ni professional no Gatabaki ri is a local translator. Wendo wa matura. Yes. Actually ni wale mnaitwa wakalimani. Akalimanagira atungatiri. Kanitha kwao. Na no wega. Yes. Na ni wira he is only claim to fame. Yes. Theiru wa itura na kanitha. Exactly. Niu niwe mutungatiri akiujaria kwa na thori baika kuja nyingi na kekwangu wagekema. Pale walipokuwa wanaingia Yerusalemu na makaingira Yerusalemu. Na ni atabro muno tondu onu wale kura hujio kuyuri ni atabo ntaura na githweri uguo kothie nayo nayo and you know he is streetwise gutire kundu athomeire ona ndekete ati ni theological liturgy or something no kwibundithio uguo ne kwimenyeria na kiakemera ati na akamambia. No, he is not very excellent. But by the village standards and his affordability, they make do. Yes. Riu he handu araigua ituranirira ko ludire kumwaga na kumweheria wondondo-ini wake wa limelight. Maramweheria kamero-ini. Yes. You see, maragire mutungatiri, you see the ruria mutungatiri Mwai na crusade nene muno. Saturday, Sunday kura Kasarani. Riu kuratuka ne kuroka mutungatiri mugeni. Yes. Na ni mutungatiri hujagia na githungu. Gatabaki karoria atiriri ni ukorwo wi comfortable gutaura ni turi mukaramani witu. Yes. Witagwo Gatabaki Rafaeli arauga ni gutaura ri wira ucio niguo ndoire njega atia ndoire ndutite nie mungindehire mutungatiri ucio haha ri wira ingire kuringa ni guthie ingithiite kothi nderutĩire mwĩki na gĩthurai. Yes. Na harĩ ũguo muoroto. Patrobes. Mutungatiri uragituika onena ka budget kidogo. Ori gataura ri ni akunjurirwo ki mitina itatu. Yes. Ugu kanitha ri authago kia mau kia matano. Yes. Ne sawa. Na agitikirio arire festri. The spoils that come with being in the limelight. Delegation ya festri. Yes. Akoragwo hau. Ndathia ho athuraku. Ndacabagwo kuma thaburia. Yes. Acabagwo kuma hot dish. Hot dish. Na nie ikagirira. No festri muno ni. Festri ni ukorwo na kindu gicoo riri. Liwi. Ya kwiyongera. Na chai festri ukana thamo. Yes. Wekira wondo.
Na birika cia aluminium. So those are some of the local spoils and that come with the job. Yes. The allowances, the extraneous. Yes. No ne ule. Mutungatĩri ũkatoka kũrakĩre mũcemania mũnene ũraigirwo nja wa kanitha. Toka kũragĩtuĩkire andũ matingĩiganĩra kĩ? Andũ arĩa maratanywo matingĩiganĩra kanitha wao. Yes. No gĩthomeirwo nja. Yes. Arayũka na maraingĩra festri. No mwaka mũkĩrĩkanĩre getha mwarĩre kĩ? Mwarĩre gĩthomo. Yes. Rafaeli arakĩrwo this one is the one who shall be translating for you. He is a very good one. The village, they likes him. They know him. They knows him and they likes him because he is fairly. He go with the. You see when your spirit go up, the fire follow. Onde atwaranaga na muhunji ũrĩa arathi. We mutauri wa muhunji arĩ no mwaka ũthiĩ withe ndũgathiĩ igũrũ mũno na ndũgacoke thĩ wake mũno ũtwarane nake ambata ũkambata mũtungatĩri rĩu atĩrĩ na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ na nataka niwaambie no igua rĩu mwatwarana bũrũ ĩrĩkũ auga yale alisema yamepita yote mothe nĩ mahĩtũku. Mothe ni mahĩtũku. Nasema yote yamepita ni mahĩtũku. Nasema yote mothe. You have to tell him. Leo hali ya Gatabaki thĩna ũrokeire rĩ. Mike rĩu harĩa praise and worship what have you. You know you have to build that before you get the mũtungatĩri wa mũthenya ũrĩkũ. Wa mũthenya ũcio. Yes. Ũrakiona rĩu nĩ tũcokanĩria hĩcitu. Tũmũrehere mũtungatĩri wa kuma kũrĩa Doni home Nairobi. Ũcio mũtungatĩri rĩ. Onakorwo ndũnjagia na gĩthũngũ no uma Nairobi no wathiĩ gĩcagi. Nĩ ũkwendia guoya kidogo. Nĩ ũkũhutangia gĩthũngũ. Yes. Nĩgetha andũ acio mone nĩ ma. Wĩna ownership ya city. You are a city preacher. Absolutely. Gatabaki karakĩrũgama hau. Arakĩanjia. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Karairwo gacokia na gĩthweri. Mũhunjia rĩu akũhunjia na gĩthũngũ. Yes. Gatabaki nake aigĩrĩre na gĩthweri. No rĩu andũ harakinyire haraya kĩndũ gĩtagwo disconnect. Yes. Hau nĩho ka Gatabaki karanjirie gwĩka atĩa gũtogera. Tondũ ararikĩire rĩ nĩrahũthagĩra vocabulary citarĩ familia he local Gatabaki. Tondũ rĩu atĩrĩ when the Berean Jews now Wayahudi were decided to be more of sound mind than they are Thessaloniki. Walikuwa wanaishi na Wathessalonike. Akero no, they were of more sound mind than they are Thessaloniki. Walikuwa na sauti kumbwa kuliko Wathessalonike. Visiting pastor akona rĩu nĩ magucanĩrie mũno hau agathiĩ hau hangĩ. Yes. And he said to him, naye akamwambia, I need manifestation, dominion and ownership. Gatabaki. Hallelujah. Dominion. Dominion na manifestation. No, hallelujah. Decía Gatabaki. And he said to the Lord, na akamwambia Bwana, restore in me a threshold of a tributary, and indeed let the tributaries all trickle together into a great well. Bwana na apewe sifa. During the ancient days in ancient Persia was a leader who had valiancy. Oh, Reba Santa.
Gatabaki nalio laini. Roho wa Gatabaki nĩ tũratigwo thutha. Gatabaki nĩ aracokia andũ Misiri. Rĩu harĩa rĩu mũtungatĩri ũyũ aranogeire rĩu nĩ araugire atĩrĩrĩ. When we look at the liturgical aspect of the representation of the gospel as it is, twacothereria kabiro. I am sure most people here understand English. I want to see the people who don't understand English. Those people who understand English, let me see your hands. So do you want me to continue in English? Yes! Basim Kalimani, I shall ask you to take a back seat for a while. Now be on nichukue kiti cha nyuma. No. We shall not require your services for now. Gatabaki ulero wehere. Gatabaki weru ndori ndura uga ume hau. Gatabaki kaihoreria hau. Umenya kamba keherio wondo-inĩ wa maĩ ma ndimũ. Kũmũrĩkwo nĩ kamera na kũnengerio gatambaya ga kũhura thitima. Na watu wa gũthiĩ vestry rwĩ mũtungatĩri arĩkĩenda tinda hau yambaga gatoroke vestry wa vici ũtabaika rĩu atĩrĩrĩ tara hau anini ũgĩtwo rĩu harĩa kararĩrĩire mwaki kĩama gĩa kanitha gĩaikara thĩ rĩ kĩraugire ngiri ici ithatũ rĩ mũhunjia ũyũ arahunjirie ithaa na Gatabaki harĩa karatubaire nĩ ndagĩka ya kanana. nĩho araehereirio harĩa karacirie gwĩkĩra adlibs ciako. In the days of rapture, many a man shall fall aside and their adventures and demeanors shall come out to light. Bwana na apewe sifa. nĩ ararĩhirwo ngiri ithatũ. Ũratuĩkire gũkũnjorerwo matatũ wekwo matatũ. Nake ararakara. Araui andũ a itũũra maraire mũtungatĩri ũyũ nĩ maraigua gĩthũngũ. O wata ehere hau. O getha mamweherie. Yes. Baba irima nĩ mũndũ wa kuga nĩ araigua gĩthũngũ. No ngĩramuonia hau akiuga ya nĩ ndĩraigua. Marĩkĩirie iti na gatonye. Mũndũ mama gĩthomo marũgamanie hamwe na gatonye wa mbũgua. Augĩte arĩa kuonera mbeca arathamĩra kũndũ ta Zimmerman ehere andũ akĩawara. Ĩra inyanya na bote thiri.